Tũgĩkĩrũina ũtarĩ na itherũ ũkĩringe ciama. Tũgĩkĩrũina ũtarĩ na itherũ ũkĩringe ciama. Ũcio igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Wanyina na Musa tagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Wanyina na Musa tagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Ũcio igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Tũgĩkĩrũina ũtarĩ na itherũ ũkĩringe ciama. Tũgĩkĩrũina ũtarĩ na itherũ ũkĩringe ciama. Ũcio igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio igũrũ mũno tũrĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ. Nyũmba-inĩ ya Baba. Ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire. Ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nyũmba-inĩ ya Baba. Athuri magatiga. Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩre Jesũ. Magatiga nao. Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesũ. Mũigane mũnene. Mũigane mũnene. Mũigane kĩhoti. Mũigane kĩhoti. Mũigane kĩhoti. Makĩmwambararia. Makĩmwambararia. Hallelujah. Amen. Rekei tũhoe. Nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, twagweta rĩĩtwa rĩaku ona rĩa mũrũguo Jesũ Kristo na ya Roho Mũtheru. Twĩkũria Jehova Ngai twĩnyihĩtie, ũtuonekere, ũtũtongorie, ona ũtũigue Ngai marĩa tũgũkũrehera, ũtũigue Jehova Ngai na ũtũhingĩrie nĩgetha nake Saitani atuĩke wa gũconoka na we ũkumagio na ũgocagwo. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ twahoya. Karai thĩ. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Karatathi namba 1. Tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ. Nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ maitũ mothe matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyerere mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage,
na tutikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka nĩ kwagĩrĩire twĩkage tu, ona kũngĩtuĩka nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe mũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona ma roho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ wĩ tha mũno, kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, atũtware magerio-inĩ, no kũhonoka ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũra iromo citũ, Ngai hiũha ũtũhonokie, ithe witũ ũrĩ igũrũ, ona mũriũ ona roho mũtheru, ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina benaiti ĩyo ĩ hau, tũgũtongorio nĩ kwaya tũine rwĩmbo namba 2. Bye.
tũikare tũthomerwo ithoma rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria kwanjĩrĩria gacunjĩ ka mbere kwanjĩrĩria mũhari wa 26 nginya mũhari wa 31 na nĩho mũico. Arĩa mena Bible cia Gĩthũngũ nĩ Genesis chapter 1 from verse 26 to 31st. Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 26 nginya 31 na no tũnyitanĩre. Ningĩ Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, nĩtũmbe andũ na mũhianĩre witũ mahanaine na ithuĩ, nao mathage thamaki cia iria na nyoni cia rĩera-inĩ na mahiũ ma thĩ yothe, na mathage ciũmbe ciothe iria ithiagĩra thĩ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake mwene. Akĩũmba na mũhianĩre wa Ngai, akĩũmba marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja. Ngai akĩmarathima akĩmera atĩrĩ, ciaranai mũingĩhe, mũiyũrie thĩ na mũmĩtorie. Athagai thamaki cia iria na nyoni cia rĩera-inĩ, na mwathage ciũmbe ciothe irĩ muoyo iria ithiagĩra thĩ. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩndamũhe mĩmera yothe ya thĩ ĩrĩa ĩciaraga mbeũ, na mũtĩ o wothe ũrĩa ũciaraga matunda marĩ mbeũ thĩinĩ, ĩyo ĩgĩtuĩke irio cianyu. Na kũrĩ nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ na nyoni ciothe cia rĩera-inĩ, ona ciũmbe ciothe iria ithiagĩra thĩ, na kĩndũ o gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ ya mĩoyo-rĩ, ndacihe mĩmera mĩruru yothe ĩtuĩke irio ciao. Na gũgĩtuĩka o ũguo. Ngai akĩona atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe ombire kĩarĩ kĩega mũno. Na gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ. Ũcio ũgĩtuĩka mũthenya wa gatandatũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kwaya, ihinda rĩanyu mũtũhe rwĩmbo.
Thank you choir. Rekei rĩu tũikare tũthikĩrĩrie ithoma rĩa kerĩ. Mugeithia kanitha Mwathani arogocwo. Tukuona ithomo rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuoneka Injili ya Johana mũrango wa 14. Injili ya Johana mũrango wa 14. Namba cia karatathi-inĩ namba 1224. Aka nĩ karaigue. Kwambĩrĩria mũhari wa thĩinĩ wa 23. Mwĩra atĩrĩ, mũndũ wakorwo nĩ anyenda nĩmenyagĩrĩra uge wakwa, nake hawa nĩ arĩmwendaga, tũrĩũkaga kũrĩ we tũtũranie nake. Ũrĩa ũtanyenda ndamenyagĩrĩra ciugo ciakwa, nĩguo ũhoro ũrĩa mũiguaga ti wakwa, nĩ wa Ithe witũ ũrĩa wandekire. Maũndũ macio ndĩmwĩrĩte tũrĩ ona inyuĩ. No rĩrĩ, mũteithia oro ũcio Roho Mũtheru ũrĩa ũkarekio nĩ Ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa, we akamũruta maũndũ mothe na amũririkanagie mohoro mothe marĩa ndanamũhe. Thayũ nĩguo ndamũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe. Ti ta ũrĩa kũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ, ti ũguo ndamũhe. Mũtigatangĩke ngoro na mũgĩe na guoya. Nĩ mwaigua ũguo ndamwĩra atĩ nĩgũthiĩ ngũthiĩ na nĩngũka kũrĩ inyuĩ. Mũngĩnyendete nĩ mũngĩakena nĩ ũndũ ngũthiĩ gwĩ Ithe witũ, amu Ithe witũ nĩ mũnene kũrĩ niĩ. Na rĩu nĩndamũhe ũhoro ũtanakinya, atĩ nĩguo warĩkia gũkinya mũgetĩkia. Rĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũgũcoka kũrũgama na igũrũ tũrorete mũtharaba. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, arĩ we aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ.
humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ. Tũigue tara ya mũthenya. Ngai we mũthamaki wa ũnene, nawe watũmire mũrũguo wa mũmwe Jesu Kristo ahaice na ũnene mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Twagũthaitha ndũgatũtige tũtarĩ na mũtũhorereria, no tũrehere Roho Mũtheru waku atũhorerie, na ũtũhaicie o handũ hau mũhonokia witũ Kristo athire mbere itũ, na niwe ũtũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ twahoya. Amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo oro na hanini. Tũiguĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũgĩkwaga gũthirĩkĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa Ngai wothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tũhoe ithuothe. Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie gũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. Na maũndũ marĩa mothe tũrĩka meka o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ĩno ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ William Ruto, oro na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha, ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra bishop aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, maikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega, ningĩ nĩgetha magũkumie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩĩo. Tuge ihoya rĩa mũtheru Chrysostom tũrĩ ithuothe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ ithuothe hingo ciothe. Amen. Kahinda-inĩ gaka no tũthiĩte na mbere wega, na nĩ tũgwĩta
ciana cia Sunday school moke meke presentation yao, na ciana icio igĩka ũguo no ngorwo itirĩ tayarĩ twĩrwo, na ciana icio ikĩheana presentation yao nĩ harĩ na ageni wa Gĩkonyo nĩwe wĩna ũhoro ũcio, moke immediately thutha wa ciana icio tondũ mahinda maitũ nĩ mathiangu. Rĩu ciana iria ndĩrona ta itaharĩrĩkĩte, koguo no tũmacenjanie na wa Gĩkonyo angĩkorwo e tayarĩ. Sunday school kĩingĩre na ihenya. Ciana cia Jerusalem, that is. Continue. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching. Oh, we are marching. Oh, we are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching. Oh, we are marching. Oh. We are marching in the light of God. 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 We are marching. Oh, we are marching. Oh, we are marching in the light of God. Good afternoon, church. Praise God. Praise God once. Us as children from Jerusalem Cell Group, we are here to present a poem entitled Sit Back, Relax and Enjoy. Let go the past, the smoke and grey. A brighter world begins today. With every tree, a breath we take. Goodbye, garbage. Hello, green. Let's all walk away from plastic ties. Embrace the wind, the sun that guides. The earth still awaits with open arms. Goodbye, garbage. Hello, green. Conserve, renew, begins again. Let rivers run and heal the rain. In going green, we find our way. Goodbye, garbage. Hello, green. Jesus in the inside, walking on the outside. Oh, what a joy in my heart. Jesus in the inside, walking on the outside. Oh, what a joy in my heart. Oh, what a joy. Oh, what a joy. Oh, what a joy in my heart. Jesus in there, walking on there. Oh, what a joy in my heart. Jesus in there, walking on there. Oh, what a joy
Thank you. Ciana cia Jerusalem na arimũ mwĩrage ciana icio nĩ twaciona, tũrenda gũciona ci youth-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ makonainie na kanitha, itigakinye o hau ciũrĩre. Ihinda rĩrĩ tũkũhe praise team tũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ na rũmwe rwa mahoya, tũcoke tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ please. Hallelujah.
tukwendete tukwendete wa magegania tukwendete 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 wa magegania tukainaga usana tukainaga usana tugithiururukaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki tukainaga usana athuri mworirio tukainaga usana atumia mworirio tukainaga usana tugithiururukaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki tukainaga usana nitukainaga usana haleluya nitukainaga usana tugithiururukaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nitukainaga usana nitukainaga usana haleluya nitukainaga usana tugithiururukaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nitukainaga usana ngwatanĩro nene ma itũ na Mwathani kuma rĩrĩa ndetĩkirie ndarĩa ndirika
tena mcha Mungu. Ewe Baba yangu Yesu, sikia maombi, sauti za dua zangu, uzisikilize. Ewe Baba yangu Yesu, twitware mbere ya Ngai sauti za dua zangu, oya mweke ũyũ ũcokerie Ngai ngatho, oya mweke ũyũ wambararie Ngai nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ambararia Ngai, thiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre nĩ agĩrĩire. Oya mweke ũyũ ona wa kũhera mehia, nĩ tondũ ti itherũ nĩ twĩhagia hĩndĩ ciothe. Nĩ tũhere mbere ya Ngai, mweke ũyũ nĩ wa o mũndũ. Tũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha twambararie Ngai, tũtĩe Ngai witũ, tuge nĩ agĩrĩire nĩ tondũ ti itherũ nĩ agĩrĩire. Mwathani Bwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. Twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa ũthamaki, we Ngai wa Ngai ciothe, rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwambararia Baba Ngai, ona tũgĩgũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega. Ti itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ tũraiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani Jehova. Rũcinĩ rwega nĩ tũraiga gũthera nĩwe mũthamaki mwega Ngai. Tũnyitanĩire na araika ona athuri arĩa 24 Mwathani, matũraga maturũraga thũmbĩ, maigaga gũthera nĩwe Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona ithuĩ twanyitanĩra nao twaiga gũthera nĩwe Ngai. Ti itherũ wĩ mũtheru Ngai, ti itherũ wĩ mwega Ngai, ti itherũ wĩ mũigua tha Baba Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Baba Ngai. Jehova Ngai, nĩ tũgũgũtĩĩa mũno makĩria Ngai, kuona wendo ũrĩa Ngai witũ ũtwendete naguo Baba mwega Ngai. Warutire mwana waku wa mũmwe nĩ tondũ witũ Ngai. Nĩkĩo mũthamaki mwega nĩ tũgũgũtĩĩa Baba Ngai. Rũcinĩ rwega mũthamaki mwega, tuona ũtugi waku Ngai, ona tha ciaku Ngai iria ũtũrokeirie o mũndũ na rita rĩake Ngai. Watwarahũra kĩgongona kĩa ũthingu Jehova Ngai, ona watũhe mweke mwega mũthamaki mwega Ngai wa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, nĩgetha tũke mũthamaki mwega Ngai witũ, tũthiĩ na mbere na gũgũkuhĩrĩria Ngai, ona tũthiĩ na mbere na gũthondekwo ona kũhera mehia mũthamaki mwega Ngai. Nĩ tũgũgũtĩĩa Ngai, nĩ tũgũgũtĩĩa Baba Ngai. Twamenya gatagatĩ-inĩ ka aingĩ me itanda-inĩ Ngai, akĩ mũthamaki mwega Ngai witũ nĩ mohetwo Ngai nĩ maũndũ matiganĩte ona matigwĩtaũkwo Ngai. Tũgagũtĩĩa wa mũthingu Ngai, tũgakwĩra wĩ mwega na ti itherũ wĩ mwega na ti itherũ wĩ mũthingu Ngai. Nĩ wega nĩ twagũtĩĩa gũkorwo mũthamaki mwega Ngai witũ na twĩna meciria mega Ngai. Nĩ twagũtĩĩa kĩgongona kĩa ũthingu gatagatĩ-inĩ ka maingĩ Ngai, ũtwĩkĩire awa mũthingu Ngai. Nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai, nĩ twaiga nĩ wagĩrĩire Baba Ngai. Twĩ mbere yaku ona rĩu Baba mwega Ngai, nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũnyiha mbere yaku mũthamaki mwega Ngai, ona kũhera mehia mũthamaki mwega, nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia Ngai, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia mbere-inĩ yaku Mwathani Ngai, ona ngoro citũ citingĩkorwo na ma Ngai. Twagũthaitha Ngai rĩu ũtũrotire Ngai, watwamũra mũndũ na rita rĩake Ngai, watũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Ĩtĩkĩra mũthamaki mwega gũtuoya ũtũrekere mĩhia witũ Ngai.
ti-itherũ Ngai nĩ tũkwĩhĩtie Ngai, ti-itherũ mũthamaki mwega nĩ twĩhĩtie mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai. Jehova thĩinĩ witũ rĩngĩ nĩ ũgũkora gũtarĩ na kũrekanĩra Ngai, nĩ ũgũkora tũtarĩ na wendo Ngai. Mũthamaki twagũthaitha marĩa mothe twĩhĩtie Ngai wĩtĩkĩre kũmoya mothe Ngai, na ũtũkirĩre Ngai, ũtũtherie nĩ ũndũ wa thakame ĩyo ya mwana waku Jesu Kristo ĩraitĩkire Ngai. Nĩ wega kĩgongona kĩa ũthingu nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ tũrĩ na maingĩ mũthamaki mwega Ngai marĩa tũtitikĩte thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, no nĩ tũgũgũtĩĩa Jehova kĩgongona kĩega Ngai, nĩ tondũ ũratwĩrire marĩa matũritũhĩire mothe tũrehe na kũrĩ we Ngai, nĩ tondũ nĩ ũgũtũkuĩra kĩgongona gĩtheru, na nĩkĩo tũkire Jehova Ngai witũ nĩgetha tũkũmenyithie na tũkũrehere marĩa matũbatairie Ngai wakwa. Kĩgongona gĩtheru nĩ wega, amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai witũ. Jehova Ngai witũ nĩ tũgũkũhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ, kĩgongona kĩa ũthingu wa mũthingu Jehova Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maingĩ mũno twĩhĩtie Ngai ma bũrũri Ngai. Wa mũthingu Jehova Ngai witũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, nokuo mũthamaki mwega tũraganĩte Ngai, nokuo kĩgongona kĩa ũthingu tũitĩte thakame mũthamaki mwega Ngai, nokuo ũgũkora mũthamaki mwega tũkĩaga mũthamaki gũtĩana Ngai, nokuo ũgũkora mũndũ na ũrĩa ũngĩ Mwathani gũtarĩ na kwĩnyihanĩria Ngai, nokuo ũgũkora mũthamaki mwega kũrĩ na mwĩtĩo mũingĩ wĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku Ngai. Nĩ twagũthaitha ũtũkirĩre Ngai, ũtũkirĩre kĩgongona gĩtheru, nĩgetha mũthamaki mwega Ngai witũ ũtuoe moko-inĩ maku Ngai. Ũratwĩrire Baba Ngai atĩ tũngĩnyihia Ngai na twehere mehia maitũ Ngai, atĩ no ũhonie bũrũri witũ Ngai. Nĩkĩo tuoka kũhera nĩ tondũ wa marĩa twĩhĩtie ta bũrũri wa Kenya Ngai, nĩ twĩhĩtie maingĩ mũthamaki mwega Ngai, no kuo gũkora mũthamaki mwega kwĩna ũhoi wa mĩhianano Ngai, ona maũndũ maingĩ marĩa gũkora me thĩinĩ witũ mũthamaki mwega, etĩkĩra gũtũkirĩra Ngai, no kuo gũkora kwĩna atongoria mũthamaki mwega mena mwĩtĩo na mwĩyambarario Ngai wakwa, no kuo gũkora mũthamaki mwega ona aikari kuo matarĩ na gĩtĩo Ngai, mũthamaki mwega ona thamaki ũrĩa ũtũhete Ngai, nĩ ũgũkora matirĩ na kwĩnyihia Ngai. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũkirĩra Ngai, ũcoke woe mũthamaki witũ ũrĩa ũratũheire President Ruto Ngai wakwa. Jesu mwega, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, ona gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya Mwathani. Muoe rĩu ũmũthondeke werũ Ngai wakwa, na nĩgetha Baba mwega arute wĩra ũrĩa mũthamaki mwega wagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai. Muoe Jehova Ngai, tondũ no ũhote kũmũgarũrania Ngai, ũmũgarũranie ũmwarĩrie Ngai wakwa, nĩgetha mũthamaki mwega Ngai witũ arute wĩra ũrĩa wagĩrĩire Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa me rungu rwake mũthamaki ma ministers Ngai, ona arĩa angĩ menja wa thirikari mũthamaki mwega Ngai witũ, ona tũramaneana na kũrĩ we Ngai, nĩgetha mũthamaki mwega Ngai witũ marĩrio magarũre ũthondeke nĩmĩ ciao Ngai, na nĩgetha ona rĩrĩa mekũrũgama mbere ya andũ Ngai magatuĩka a kwaria maũndũ marĩa magĩrĩire Ngai. Eheria maũndũ moru marĩa me thĩinĩ wao Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki mwega Ngai witũ, ona nĩ tũgũkĩrehe mĩciĩ itũ moko-inĩ maku Ngai wakwa. Jesu mwega, ti-itherũ mũthamaki mwega ũratwĩrire tũkũhoe, twakũhoya mũthamaki nĩ ũgũtũhe Ngai. Kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ ona twaringaringa Ngai wakwa nĩ ũgũtũhingũrĩra Ngai. Ũratwĩra tũkũmenyithie mabataro maitũ Ngai wakwa. Ũratwĩra tũrehe mothe mũthamaki mwega kũrĩ we Ngai. No ũratwĩra tũgũkaĩre nĩ ũgũtuonia maũndũ manene ona marĩa tũtoĩ Ngai. Nĩkĩo twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩnyihia tũkĩrehe mĩciĩ itũ ĩrĩa ĩritũhĩte mũthamaki mwega.
itherũ mũthamaki mwega mĩciĩ nĩ kũgĩte na moritũ nĩ tondũ mũthamaki mwega wa ikonomi ya bũrũri Ngai wakwa. Jehova mwega mĩciĩ mĩingĩ mũthamaki mwega Ngai witũ nĩ ĩgĩte na ndigano. Ona mĩciĩ mĩega mũthamaki mwega nĩ hũgũkanĩirwo Ngai wakwa. Mĩciĩ mĩingĩ mũthamaki mwega nĩ ĩrĩ na moritũ Ngai. Twagũthaitha Ngai we mũthuthuria wa ngoro na meciria oingĩre mĩciĩ-inĩ itũ mũthamaki mwega Ngai, nĩgetha mũthamaki mwega Ngai witũ ũke ũcokie mũciĩ ũrĩa wakĩambĩrĩria Ngai witũ, nĩ tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa mĩciĩ Ngai wakwa. Ũka ũtonyerere mũthamaki mwega Ngai mĩciĩ itũ Ngai, no kuo gũkora ciana citũ ciũrĩire njohi-inĩ, no kuo gũkora athuri atumia ona anake mũthamaki mwega Ngai witũ me ũnyui-inĩ na wa ndawa cia kũrebia Ngai, na maũndũ maingĩ matarĩ na kĩguni mũthamaki mwega. Nĩ tũgũgũthaitha Ngai nĩgetha ũtonyerere mũthamaki wa ũthamaki, na nĩgetha mĩciĩ ĩno ĩtuĩke ya kũrũgama Ngai, tondũ nĩ tũramenya Ngai atĩ mũciĩ warũgama Ngai, bũrũri nĩ ũkũrũgama, ona kanitha waku no ũkũgacĩra mũthamaki wa ũthamaki. Gĩtonyerere Ngai witũ nĩgetha ũtũkuĩra macio mothe twagweta, ona marĩa tũtanagweta Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ ũtũĩ nginya kũu kũruku thĩiniĩ mũthamaki mwega Ngai. Nĩ tũkũrehe ona kanitha waku mũtheru mbere yaku Ngai, ũyũ wegũrĩire na thakame ya mwana waku Jesu Kristo. Awa mũthingu Ngai nĩ tũkũnyiha twamenya ona kuo Mwathani nĩ kũrĩ na maũndũ ũgũkora kuo Ngai, nĩ kũrĩ mũthamaki mwega na ũhoro wa kwaga wendo Ngai. Twagũthaitha ũtonyerere kĩgongona kĩa ũthingu, ũtũkirĩre na ũcoke gwaka kanitha waku rĩngĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũgũkũrehera ndungata iria ũtũhete Mwathani nĩgetha itongorie kanitha waku mũtheru Ngai. Ndungata ciothe kũrĩa mũthamaki mwega wĩamũrĩire nĩgetha irute wĩra waku Ngai. Twagũthaitha Ngai twamambararia na kũrĩ we Ngai wakwa, nĩgetha ũtũngane nao metanga mũthamaki mwega na maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩmagĩtĩra hinya Ngai wakwa, ũtuĩke wa kũmaũra Ngai, na nĩgetha ũmatherie ta ũrĩa wamamũrire Ngai wakwa, nĩgetha mahote kũruta wĩra waku rĩngĩ werũ Ngai wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩkũrehera mũbicobu witũ Ngai wakwa, tũkĩmũneana na kũrĩ we nĩgetha ũmũririkane Ngai, ona ũmũgarũre mũthamaki mwega ũmũige ta ũrĩa ũngĩenda Ngai wakwa. Kũrĩa tũngĩkorwo na kũrĩa angĩkorwo mũthamaki mwega ekĩte mũthamaki mwega nĩ tũkũhera, no nĩ twamũneana nĩgetha ũmũhe hinya mwerũ Ngai wakwa, ũmũhe hinya nĩgetha tũtongorie mũthamaki mwega atwerekeirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũciĩ wake nĩ moko-inĩ maku Ngai wakwa, nĩ tondũ nĩ tũkũmenya mũthamaki mwega akiuma handũ he thayũ ona ũtungata nĩ ũkũgacĩra. Muoe Ngai ũmũrutĩre wĩra waku Ngai, ona mũciĩ wake Ngai, ona ndungata iria ũtũhete thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Mark Mũkũi Ngai. Mũthamaki mwega tũkĩrehe mũtungatĩri witũ Grace moko-inĩ maku Ngai, nĩ tũgũkwĩra nĩ wega, nĩ tũgũgũcokeria ngatho Ngai, nĩ tondũ mũthamaki mwega wa gũtũhe we Ngai, nĩ wega nginya hau tũkinyĩte Ngai, nĩ tũraiga nĩwe ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, twamũneana we na nyũmba yake na kũrĩ we Ngai, nĩgetha onake Mwathani ũmũheage wega waku na thayũ waku Mwathani. Jehova ihoya angĩkorwo arũgamĩtie na ũndũ wa bamĩrĩ wake yake na ũndũ wa kanitha waku Mwathani, ũngĩretĩkĩra kũrĩigua Ngai wakwa, tũgĩkũnengera nginya evangelist witũ, athuri a kanitha marĩ rinda marĩa ũtũhete ihinda rĩrĩ nĩgetha matũtungatĩre Ngai, onao twamaneana moko-inĩ maku na ũndũ wa gũkũhoya Ngai, ũmahe thayũ kũu mĩciĩ-inĩ yao, makiumagara magĩtungata Ngai, ũkoragwo arĩ hamwe nao Ngai. Twakĩmambararia na kũrĩ we nĩ kũmenya mũthamaki me moko-inĩ maku nĩ ũkũmarutĩra wĩra Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakũhoya ona nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ,
Jesu mwega tugigucokeria ngatho na tugigutia baba Ngai tukimenya muthamaki mwega ni itura ria Jerusalem rirari tongoria muthamaki mwega twaeneana na kuri we Ngai wa Ngai ciothe nigetha ona ithuĩ wĩtĩkĩre gũtũrutĩra wĩra Ngai tugikunengera mutongoria wa Service mutura muoyo nginya hau tukinyĩte Jehova nĩ tũraiga wĩ Ebeneza kemuoe nigetha ũthiĩ na mbere na kũmũrutĩra wĩra waku Ngai muthamaki mwega ona mũhutia nĩ moko-inĩ maku Ngai Jesu gũtirĩ ũndũ ũkũremaga na gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtahĩra hinya mwathani mũrutĩra wĩra waku Ngai Jehova thondeka rũrĩmĩ na mũgambo wake Ngai na nĩgetha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake mwathani gĩtũkinyĩrĩre Ngai na toro ũguo gĩatũkinyĩrĩra mũthamaki mwega gĩtũrutĩra wĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani twaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku maya twagweta Ngai na marĩa tũtanagweta Ngai tũkĩmenyaga mwathani nĩ ũiguaga Ngai nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi Ngai ũregire ndũrĩ mũrũ wa mũndũ Ngai atĩ no uge ũndũ na wage kũhingia Ngai nĩkĩo tũrakwĩhoka na tũgagweterera na tũgagwĩhoka mũthamaki mwega maũndũ-inĩ mothe tũkiugaga wĩ Ngai na nĩ thĩinĩ wa Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe na kupenda kama wewe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta mũthomi wa notices tũthomere notices. Kanitha muriega mwathani agocwo na ni ndĩ mwega Jesu nĩ athiĩte na mbere na kũnjiguĩra tha na kũmenyerera kinya mahinda maya tukamũcokeria ngatho mũno nĩ tũramũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ kanitha witũ gũkũ St Mark's Mũkũi twĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa inyuĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ handũ-inĩ ha area dean witũ na PCC athuri a kanitha nĩ tũkũmũnyita ũgeni na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire nĩ tũrĩ na ageni matũgeneire kana andũ matanyitanagĩra na ithuĩ no ũmũthĩ me gũkũ tiga ageni aya twĩnao haha nĩ kũrĩ andũ angĩ me kũu thĩinĩ mũndũ ũkĩte ũmũthĩ mũthenya wa mbere kũnyitanĩra na ithuĩ ndirona ta harĩ aya twĩnao nĩ megũka haha na nĩ mekwĩyaria nĩ tũkwenda ona kũnyita ũgeni arĩa maratũthikĩrĩria online nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ona ũkũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ Sunday ya mũico ya mweri wa May na nĩ tũgũkorwo tũgĩ-celebrate birthdays cia arĩa othe maciarĩtwo mweri ũyũ na tũrĩ o hau nĩ tũracokeria itũũra rĩa Jerusalem ngatho nĩ tondũ nĩrĩo rĩratũtongoria ũmũthĩ kũringana na ũrĩa inyuothe mũrakĩona twĩna ngatho nĩ tondũ wa ũrutĩri wanyu support ĩrĩa mũkoretwo mũkĩrutĩra nĩ tondũ wa project itũ ya mũcatha thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ last Sunday nĩ twahotire kuona 5,890 na kuo gĩkũyũ nĩ kĩahotire kuona 9,000 koguo cituranĩirwo nĩ twahotire kuona 14,890.
Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega. Ũmũthĩ twĩna representative wa kuma Jerusalem, niwe ũgũkorwo agĩtuoera ihiga. Nĩ tũkwenda na gũcokeria ngatho arĩa marutaga indo ciao, matũheaga indo ciao online, nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kũnene kũrĩa makoretwo makĩrutĩra. Ngai wa muoyo amarathime na meke wega. Gĩthomo gĩa senior citizen nĩ gĩgakorwo kuo kwa nyina wa Thirũ wa Thairũ Mwarimũ mũthenya wa Thursday nĩguo aramithi kuma thaa 4. Koguo senior citizen othe nĩ mũgacemania kũu kwa mwarimũ nĩgetha mũgĩe na ngwatanĩro ĩyo yanyu. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa the last mile, bahasha iria ciaheanirwo nĩ bishofu nĩ ũndũ wa the last mile, na nĩ tũrathiĩ na mbere na kuoya arĩa matoete no metĩkĩre nĩgetha moe, na ciothe tũhetwo kinya mweri 8 wa June nĩguo cigakorwo cigĩcokio. Wona woya bahasha nĩ gũkorwo thĩinĩ ĩna bookmark na maandĩko ma Bible. Koguo bookmark ĩyo no ũmĩhũthĩre na ũhoro wa kũmark Bible yaku, na oho thĩinĩ nĩ harĩ ka note ga kwandĩka mahoya maku marĩa ũngĩenda gũkorwo wĩnamo na mbeca 1,000 nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩtuĩke wa gũkinyanĩra. Bahasha cianyu nĩ tũramũria na gĩtĩo itigatuĩke cia gũtumwo, nĩ tondũ wona watumĩra hamwe na mbeca thĩinĩ nĩ tũgatuĩka a gũcihingũra. Koguo wĩkĩre o mahoya na mbeca na ndũgagĩtume nĩgetha tũgakĩruta mbeca tũtige mahoya. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa kũheana gĩkombe thutha ũyũ wa gĩthomo, koguo nĩ tũkũmũria inyuothe na gĩtĩo mũtigetĩkĩre kũinũka, nĩ tondũ nĩ kanitha witũ nĩ tũrĩ ũtana na nĩ tũraheana gĩkombe kĩu gĩa cai na ũcũrũ, koguo mwĩtĩkĩre tũcemanie harĩa nĩgetha tũkĩnyuanĩre. Tũrĩ o hau nĩ tũrĩ na theme ya mweri ũyũ, na nĩyo ĩretwo na gĩthũngũ Go Clean and Green. Nĩ kuga atĩ tũthiĩ tũrĩ atheru na tũrĩ a green. Nĩkĩo ũmũthĩ nĩ mũrona nĩ kũrĩ andũ mena green nĩ tondũ wa gwĩkĩrĩra ũhoro ũcio hinya. Na nĩ tũramũria members a congregation mũkĩinũka o mũndũ nĩ ekũheo mũtĩ nĩgetha ũthiĩ ũkahande mũtĩ ũcio na ũtuĩke wa kũũrora. Koguo ageni aitũ nĩ mũkũinũka na mũndũ mũtĩ, na nĩ wona tũrĩa tũrĩ atana tũraheana ũcũrũ tũkaheana mĩtĩ, koguo no mũke mũthomage gũkũ na ithuĩ nĩgetha mũgakĩgũagĩra toguo mwagwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Kama department nĩ maratwĩra atĩ enrollment yao ĩgakorwo mweri 14 mweri 14 wa June, na ĩgakorwo kũrĩa St. Paul Kĩrĩita. Kama members nĩ maramenyithio atĩ mathiĩ na mbere kũrĩha marĩhi mao marĩa marĩhaga ma mwaka ona ma mweri. And then kama enrollment nĩ ĩrahingirwo mũthenya wa ira, koguo akorwo ndũnagĩa na mũnyaka wa kwĩyandĩkithia no ũgĩetereire mwaka ũcio ũngĩ. The children department, brigade department nĩ ĩracokeria aciari othe ngatho arĩa metĩkĩrĩte kũheana ciana ciao, nĩ arĩa mokaga gũkũ o Saturday kuma thaa 9. Nĩ mũracokerio ngatho mũno aciari inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte kũheana ciana cianyu nĩ brigade department. Na arĩa mangĩenda kwĩregister o kũu kwa brigade nĩ morĩtio mone committee na nĩgetha macoke meyandĩkithie. Arimũ a Sunday school nĩ megũkorwo na Archdeaconry fellowship ũmũthĩ kũrĩa St. Stephen's Kĩhara kuma thaa 8. Brigade commissioning nĩ ĩgakorwo kuo mweri-inĩ wa August, mũthenya ũrĩa
tugacoka twanĩrĩrwo thutha-inĩ. Mweri-inĩ wa August nĩguo brigade ĩgakorwo na commission na ĩgĩcommissionwo. Ngwatanĩro cia matũũra nĩ tũrerwo atĩ gũtigũkorwo na ngwatanĩro cia matũũra Tuesdays ũrĩa gũkoragwo nĩ tondũ twĩna mathiko, koguo mũthenya wa Tuesday gũtigakorwo ngwatanĩro icio cia matũũra. Nazareth nao nĩ marerwo macemanie thutha wa gĩthomo nĩgetha merute meke practice ya rwĩmbo rũrĩa makaina hĩndĩ ya mathiko macio ma Tuesday, nĩ tondũ ũrĩa ũhurũkĩte nĩ ũmwe witũ wa Nazareth. East African Revival nĩ megũkorwo kuo ũmũthĩ kũrĩa St. Stephen's Gathiga kuma thaa 8. Nĩ kũrĩ na announcement kuma kũrĩa wabici ya President, Ministry ya Interior na National Administration nĩ maratwĩra atĩ nĩ gũgũkorwo na baratha ũmũthĩ kuma thaa 8:30 na ĩgũkorwo kũrĩa gwĩtagwo Kware ya Marugu kana Rũĩ, na nĩ gũgĩkorwo kwĩna agenda iria cigũkorwo cikĩarĩrĩrio, na nĩ mwĩrĩtwo mũgerie mũthiĩ kũu na mũndũ akue karamu na karatathi. Nĩ ngwĩkĩra kĩanĩrĩra gĩkĩ harĩa notice board-inĩ nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũmenya makĩria no agere hau na nĩ egũcoka one. St. Angela's Girls High School mena tenda maraheana, koguo angĩkorwo wĩna no ũkorwo wĩ supplier wa indo cia thukuru na maũndũ mangĩ maingĩ, nĩ mena list ya tenders ya indo iria marenda gũkorwo magĩsupplyĩrwo, na ĩkahingwo mweri 19 June thaa 4. Koguo no ũthiĩ kuo na nĩ ũkũheo fomu icio cia tender. Koguo ona kĩanĩrĩra gĩkĩ nĩ ngũgĩkĩra harĩa notice board-inĩ nĩgetha ũngĩkorwo wĩna indo ũngĩenda gũsupplyĩra kũu nĩ ũkũrora na nĩ ũgũgĩteithĩka. Twĩna notice ĩngĩ kuma Joiner Sacco Society nĩ maratwĩra atĩ nĩ magakorwo na special general meeting na ĩgakorwo mũthenya wa Wednesday mweri 4 kuma thaa 3:30 na ĩgakorwo plot-inĩ yao ĩrĩa ĩ Banana hakuhĩ na Mombasa stage. Wednesday Joiner Sacco nĩ magakorwo na annual general meeting hau stage ya Mombasa kuma thaa 3:30. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ makarĩrĩrio, koguo ũngĩkorwo wĩ wa mũmemba wa Joiner Sacco kana nĩ wĩ mũndũ wĩ sacco-inĩ ĩyo no ũmũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩyo. Twĩna kĩanĩrĩra kuma Medwin Canaan kwa MCA, aya nĩ arigitani a maitho, nĩ maratwĩra atĩ nĩ magakorwo na ũrigitani wa maitho Friday mweri 30 next week. Koguo ũngĩkorwo na thĩna wa maitho kana nĩ ũrenda services cia maitho, ona kĩanĩrĩra gĩkĩ no ngũgĩkĩra harĩa nĩgetha ũngĩkorwo ũkĩbatara maũndũ macio nĩ ũkũhota gũteithĩka. Ndĩna manĩrĩra ma mathiko. Family ya James Higa Kenyanjui kana wa Kĩniũ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa retired lay leader James Higa Kenyanjui kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumaa mweri 15. Nĩ maratũria na gĩtĩo tũmatwarĩre gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ Karura ka Nyũngũ kwambĩrĩria thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ Tuesday na mathiko magakorwo gũkũ kuma thaa 5. Koguo mũnyitanĩre na family ĩyo ya lay leader James Higa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gĩthomo kĩa macakaya, na Tuesday mũthenya wa mathiko mũgetĩkĩra mathiko magakorwo service ĩgakorwo gũkũ kanitha ũyũ na ĩkambĩrĩria thaa 5. Family ya mwendwo nĩ irĩ Miriam Wanjirũ Mũngai nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Miriam Wanjirũ Mũngai. Nĩ maratũrio nao tũnyitanĩre nao ũmũthĩ thaa 9 nĩ tondũ wa gĩthomo kĩa macakaya
kwao muciĩ Kagongo kwa mbarĩ ya goro, na gĩthomo kĩu maraiga gĩkwambĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ Jumaine mweri 27 kwambĩrĩria thaa 5. Mwĩtĩkĩre ona aya mũnyitanĩre nao ũmũthĩ mathiko gĩthomo-inĩ kĩa macakaya, na mũgacoka mũnyitanĩre nao Jumaine mweri 27 kwao muciĩ kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ Kagongo kwa mbarĩ ya goro. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Famĩlĩ ya Charles Waweru Mwangi nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa Cecilia Wangui Waweru kana Mama Ima, kĩrĩa kĩonekire ũtukũ wa gũkĩa mweri 22 thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital. Nĩ maratũria tũmatwarĩre gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ mweri 25 kĩrĩa gĩgũkorwo hall-inĩ ya ACK Karura kwambĩrĩria thaa 9. Andũ a mũciĩ na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ o mũthenya wa Kamĩnogo Buroti nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ wa gatano mweri 30 muciĩ kwao Naikuru kana Subukia. Nĩgũgakorwo na memorial service wa gatatũ Wednesday mweri 28 o kũu St John's Karura ACK. Mwĩtĩkĩre mũnyitanĩre na famĩlĩ ĩno nĩ tondũ wa macakaya o ũndũ ũmwe na mathiko. Ngai ahe hinya ngoro cia andũ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao na mĩoyo yacio mathiangĩte. Ngai amĩige handũ hega kũu matu-inĩ. Ndĩna marũa, ũngĩkorwo nĩ ũkũigua rĩtwa rĩaku kana mũndũ ũĩ, no ũke vestry thutha wa gĩthomo woye marũa. Monica wa Rũgũrũ Wacaga, Abigail Kingili, Njoroge Nelly Wanjiru, Lewis Kimani na James Kamau. Then mwisho nĩ Lewis Kimani. Njĩtagwo Jane wa Irimũ wa Gĩkonyo. Makĩria ya ũguo nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngai wa moya mũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Thank you for the notices. Ũcio wetwo Jerusalem representative ũrĩa ũkuoya ihiga etĩkĩre eke ũndũ ũcio, na thutha wake nĩtũgũkorwo na andũ arĩa megũkorwo na tithe kana iheo kũciũra. Nĩtũgũkorwo na arĩa mena tithe na iheo ingĩ ciothe meharĩrie moke immediately after. Ndamugeithia mwaigua erwo nĩwe kũmũtongoria kwa iriga etagwo Gathagu, agĩtũgĩtua ria no etĩkaga. Niĩ wakwa nĩ mũhũthũ mũno tondũ ũndũ ũyũ nĩtwĩkĩte ihinda inene, o kiumia mweri ũgathira mwaka ũgathira, ũguo ti ũndũ mũgeni. Rĩu no nĩndĩrahoya ũndũ ũmwe, nĩtwĩrutĩre ihinda inene mũno kũruta ihiga na tũkaruta na wendo mũnene, no nĩngwenda na tũkĩrutaga ihiga tũthaithe Ngai atũhingũrĩre mĩrango, tondũ ngoma nake akoragwo arĩ o wĩra-inĩ. Mũciĩ ũcio muonaga twendaga gwaka mũthaka ũguo, ngoma onake no ambia tũcokie na thutha, mũkaro nĩtwenjire nĩgetha kũrĩa guothe kũhingĩkanĩte gũtuĩke wega wa kũhingũka, na nĩgetha tũthiĩ twĩgwatĩre mũcatha. Nake area dean nĩ ngatho nĩ tondũ wa rĩciria rĩrĩa aheirwo nĩ Ngai. Rĩu na ithuĩ nĩtũkwenda atũcenjerie, ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai atũcenjerie rwĩmbo, tũtigage kuga gũthiĩ mũcatha. Mũcatha twĩgwatĩre, oka haha gatuĩkaga wa gũtũtangathĩra tũkinyĩte ngoroba ya kerĩ. Kiumia gĩkĩ mweri ũyũ ũngĩ nĩtũgwĩkĩra sirabu, ona moko maitũ megũkĩhingũka. Mũini wa rwĩmbo araiga njĩra iria Ngai ageraga nĩ nyingĩ, Ngai ũyũ ndangĩtarĩrĩka.
egũgĩtũhingĩria kũringana na wendo wa ngoro citũ. Ngiuga ũguo Jerusalemu tũtongorie haha nĩgetha tuoe ihiga tondũ na mathaa no magĩthiĩte. Kwaya mũtigĩtũhe rwĩmbo ona ageni aitũ nĩ mũcatha tũraka, ũguo na ithuĩ tũnyite imbaru tũkĩhote kũrĩkia mũciĩ ũcio. Jerusalemu mũngĩarĩtĩra-inĩ mũrũmĩrĩirwo nĩ acio angĩ acirika nĩgetha tũgerie gũthara mathaa. Nĩ ũhoro wa gĩkeno atĩa rĩrĩa tũgoka kwĩrwo haha atĩ mũciĩ nĩ wambĩrĩirie, ona mbici tũraruta no irege ona gũtiaga bengi. Rũciũ Jumatatũ igatwarwo mwako-inĩ tũgatuĩka mwako. Kwaya mũtitũhe rwĩmbo na rĩakwa nĩ ndaikia. Ciaku cia ũthingu wĩhokeku mũingĩ ndĩkago magegania nĩũrĩhagia onake erirĩria gũgũtũkia anahane nawe wĩ Ngai mahinda mothe naguo nĩguo niĩ njũĩ wĩrutho wakwa mũrũ we nĩnjũthĩrĩirie ngakũnengera ngoro ĩno na igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai na ũndigĩte nogio nĩ niĩ ndĩwĩkago maũndũ mega nĩ ũnyendete nĩ wĩra kanjohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia anane nawe nĩ ngatho mahinda mothe guo nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa mũrũ nowe niĩ njũthĩrĩirie ngakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru ewe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Thengio mũno hau mwaruta Ngai acoke ingĩ na mũreke twĩnyitĩre mũcatha tũtongoretio nĩ Mwathani. Ageni aitũ no tũkamũririkana tũkĩhingũra no tũkamwĩta aiki. Thank you. Thank you Mugai wa ihiga. Arĩa mena tithe please ĩka Ngai tĩkĩrai gũka haha. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku na baba mwega nĩ ũthiĩte na mbere na kũririkana ndungata ciaku no ũkameka wega na nĩko me mbere-inĩ yaku Ngai gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmarathima ũkamagitĩra ũkamamenyerera ũkamarĩra na ũtheri waku wa igũrũ na nĩ mokĩte kũraha wega waku na kuga Jehova Ngai nĩ wagĩrĩire
na nĩ watwathire mwathani Ngai arĩa makathĩkĩra kiugo gĩaku nĩ ũkamahingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ nĩgetha irathimo ciaku cimaihũrĩrĩre. Nĩ twakũhoya Jehova wĩtĩkĩre kũhingũra ndirica ciaku cia igũrũ mwathani, ũihũrĩrĩre ndungata ciaku na irathimo ciaku ciao cia kũhũthĩra ona ciao cia kũheana na cia gwĩteithia thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao mwathani. Ũmakũũmĩre cianangi cia mĩthemba yothe, ci cia ndwari, ci cia wagi, ci cia mĩthemba yothe mũthamaki mwega. Nĩ twakũũria ũtuĩke wa kũmĩra cianangi Ngai, na wĩtĩkĩre baba mwega matũũre maganaga wega waku hĩndĩ ciothe na mainaga ũhoro wa ũhonokio waku na ũgitĩri waku matukũ mao mothe, na nĩgetha makenage Jehova Ngai magĩkwambarĩria na magũgũtĩĩa na magĩkũgoca mahinda-inĩ me mothe. Kĩmerathimĩre mwathani Ngai ũmeke wega, ũmatũũrie wega-inĩ waku Jehova, ũtũũre ũmagitĩrĩte na ũtũũre ũmairigĩire na rũirigo rwa Roho Mũtheru, na nĩgetha matũũre me ndungata ciaku Baba, na nĩgetha mwathani Ngai matũũre marahaga wega waku. Nacio iheo ici mwathani ikĩingĩra wĩra-inĩ waku, reke mwathani Ngai tuĩke cia gwĩka maũndũ manene ma gũtambia ngumo yaku njega na ũtheri waku ũtũũre warĩire andũ aku. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Andũ arĩa mena birthday ona inyuĩ ageni ũrĩa waciarirwo mweri-inĩ ũyũ wetano, tondũ twendaga atĩ gũciarwo mũthenya ũrĩkũ, nĩ Ngai ũheanaga. Andũ arĩa othe maciarirwo mweri wetano ĩtĩkĩrai mũke haha. Twambe tũhoe. Mũthamaki mwega nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici mwathani arĩa maciarirwo mweri-inĩ wa ĩtano, mĩeri mwaka tofauti na nginya date nĩ tofauti, na nĩ mokĩte mũthamaki mwega gũkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ monete wega waku, ũkamakua ũkamatongoria na ũkamarathima. Nĩ twakũũria Jehova mwathani Ngai ona ihinda-inĩ rĩrĩ mokĩte gũkwĩra nĩ wega, wĩtĩkĩre kũmongerera mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo gĩaku, wĩtĩkĩre baba mwega gũthiaga hamwe nao na ũmatongorie, na nĩgetha Jehova mwathani Ngai kĩrĩgĩrĩro kĩao na nginya meciria ma ngoro ciao iria maringanĩte na wendi waku matuĩke ma kũhinga. Nĩ twakĩhoya mĩaka mĩingĩ mĩega ya kĩrathimo, ũmarathime thĩinĩ wa mĩrĩ yao makorwo na health njega, ũmarathime mũthamaki mwega thĩinĩ wa mawĩra mao ma o mũthenya, no matũũrie wega-inĩ waku Jehova Ngai, matũũre maganaga wega waku na ũtugi waku. Amũkĩra ngatho ici Jehova mwathani mwega nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa ũmahete ya irathimo na nginya mĩaka ya kũmahe ũgima wa mwĩrĩ na ũkamatũũria wega-inĩ waku. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kanisa madukani mwekua? Kanisa madukani? You're not present. Okay, Jerusalem mweharĩrie nĩ ũndũ wa kũrehe matega
na kuheana kuina rwimbo rwanyu. Jerusalem kwaya tuinagira irwimbo magika uguo. Thingata tanja kufu onginya onda ndime wene wekeregere no gyakwa itare nawe ndingehota gogo thingata tanja kufu onginya onda ndime wene wekeregere no gyakwa itare nawe ndingehota.
kĩnene Jesũ witũ agĩte, na rĩrĩa muonire Jesũ makĩgĩa na thayũ ngoro-inĩ ciao. Ithe Jesũ witũ nowe gĩkeno nao, agĩcaria Jesũ ngoro-inĩ akwa, magĩcaria Jesũ kũrĩa arata ao, magĩcaria Jesũ mũhĩrĩga-inĩ, magĩcaria Jesũ na matimuone. Ũtũũraga nĩ mĩaka mĩingĩ ũcaragia Jesũ na ndũrĩ wamuona, ũngĩmũhe ngoro yaku nĩegũka, njeriage nake akũmũrĩkĩire nao. Magĩcaria Jesũ kũrĩa arata ao, magĩcaria Jesũ mũhĩrĩga-inĩ, magĩcaria Jesũ na matimuone. Ruo na thĩ ingĩkũmakie, Jesũ mũhonaki wa ngoro na mwĩrĩ, thirĩ witũ tũrĩhĩire na thakame yake mũtharaba-inĩ, nao magĩcaria Jesũ magĩcaria Jesũ kũrĩa arata ao, magĩcaria Jesũ mũhĩrĩga-inĩ, magĩcaria Jesũ na matimuone, nao magĩcaria Jesũ andũ-inĩ akwa, magĩcaria Jesũ kũrĩa arata ao, magĩcaria Jesũ mũhĩrĩga-inĩ, magĩcaria Jesũ na matimuone. Sasa mtapiga magoti tuombe. Arĩa mekũhota ĩno ĩcokagio haha, ngĩgathi harĩa andũ no matambũrũke ũguo nginya mũico ũrĩa, arĩa megũkĩaga ha gũgĩturia maru marũgame, na no tũgũkĩrathimwo tũrĩ ithuothe. Ngai tũcokerie Ngai ngatho. Kĩgongona kĩa ũthingu nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, na makĩria Mwathani tũgagũtĩa nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ona ũgatũhe gĩkeno, na ũgacoka ũgatwendithia wendo wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩgetha tũgũthathaie tũgũtĩe Ngai na tũcemanie nawe. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalem, arĩa maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twagũtĩa Ngai igũrũ rĩao. Cũthĩrĩria Mwathani nĩ mokĩte kĩgongoda-inĩ gĩkĩ na makaruta indo ciao ti tondũ ũrĩa mena nyingĩ, no magaciruta nĩgetha ituĩke cia gũtungata andũ aingĩ mũno arĩa manyihanyihĩirwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, na nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ Ngai nĩ ũtũmĩte tu tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ tũikaraga, na ũndũ wa gũkorwo tũgĩtuga andũ aingĩ mũno na iheo iria Mwathani ũtũhete. Twakũhoya nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga na ũkĩmekaga wega na ũkĩmatugaga na ũkĩmaramagĩria mĩhaka, na nĩgetha ya Mwathani matigatuĩkage a kuohorerwo, no matuĩkage ohoranĩri, tondũ we Ngai wĩna hinya na ũhoti igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Kĩmarathime Mwathani, ũrathime mĩciĩ yao, ũrathime ciana ciao Ngai, ũrathime aciari aya, ũrathime Mwathani mawĩra marĩa tũrutaga, na tũgagũthaitha mũno nĩgetha ona ihinda rĩrĩ kũrĩ na mahinda maritũ mũno economically, andũ aya aku matikanage. Tũũra wĩ Ngai wao, tũũra ũmaheaga, tũũra ũmarĩithagia, tũũra ũmamenyagĩrĩra, umagarania na rĩu Mwathani, nĩgetha magĩthiĩ kũrĩma
Ngai mwega indo ingĩ ũmaihũragĩrie kĩbaba kĩa mũtu o mũthenya nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you muno watu wa Jerusalem. Bwana awabariki. Rĩu twĩ ngurubu-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ikarĩte harĩa nĩgetha yũkange na ihenya nĩguo tũigue kiugo. Nĩgetha tũigue haya nao no megũthiaga gũcera nja gĩthiĩ mũgeithanie mũhiũ hange kwaya mũtigĩtũhe rwĩmbo wa kamũiria mageithanĩtie. Gũtũũranagia na Jesũ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake ikarage moko-inĩ make rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ mĩthenya yothe njĩra nĩ theru ingĩtwaranaga na Jesũ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake ikarage moko-inĩ make na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ na Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake ikarage moko-inĩ make rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na ĩna njĩra nĩ theru ingĩtwaranaga na Jesũ nake na ndikonaga mogwati
Mwathani arogocwo kanitha. Njĩtagwo Mũthuma. Nyumĩte kũrĩa Gatuĩkĩra nĩkuo ndungataga. Na ithuĩ tũkĩte twĩtaga Mombasa team kana Momba team. Tondũ andũ aya othe hĩndĩ ĩrĩa kwaya ciĩrĩgĩte Mombasa, twathire tũgĩcemania kũu na tũkĩrana nĩ tũkwambĩrĩria kĩama. Koguo nĩ tũrĩ na andũ maumĩte gũkũ Mũkũi, moe guoko na igũrũ. Nĩ tũrĩ na Jane Gĩkonyo, nĩ tũrĩ na Peris Joram. Peris nĩwe ũkoragwo arĩ secretary witũ. Nĩ tũrĩ na andũ maumĩte kũrĩa Kĩhara, koguo metĩkĩre kuoya guoko na igũrũ. Nĩ tũrĩ na Dudes na nĩ tũrĩ na Leirida wa kũu, ndanakĩhota gũka mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũkĩnyitanĩra nake. Na nĩ tũrĩ na Vickers Warden etagwo Bernard, na andũ acio nĩo me kũrĩa Kĩhara. Twathiĩ Ndenderũ nĩ tũrĩ na andũ erĩ maumĩte kũu Ndenderũ, koguo moe guoko. Mũndũ nĩ ehehera. Hena andũ erĩ maumĩte kũrĩa kanitha wa Ndenderũ, twaikũrũka Gacarage. Andũ a Gacarage nĩo marĩ aingĩ mũno, koguo acio moya moko maumĩte Gacarage, na twĩna treasurer witũ ũcio nĩwe ũtũigagĩra kĩgĩna. Tũgacoka tũkaringĩrĩra mwena wa Wangũnyũ. Faith nĩoya guoko hau, aumĩte kanitha wa Wangũnyũ, nĩwe assistant secretary. Nĩ tũrĩ na kuma kũrĩa Gatuĩkĩra kũrĩa nyumĩte, na metĩkĩre kuoya guoko na igũrũ. Na niĩ ndĩkĩrĩ chairman wao. Nĩ harĩ na Kĩrienye metĩkĩre kuoya guoko. Tũrĩ na Biruha, na nĩ tũrĩ na mũthuri ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ũhoro wa discipline, ũhoro-inĩ wa mũingĩrĩro wa kĩama gĩkĩ kana ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara. Koguo nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie mwaka wa 4, na Ngai nĩ atũteithĩtie tondũ tũkoretwo kuma hĩndĩ twamenyanĩra Mombasa, makanitha macio nĩ tũkoretwo tũgĩcemania, kwanja tũcemanagia gũkũ kwanyu kanitha-inĩ. O mweri tũcemanagia rita rĩmwe, na nĩkĩo andũ aya makoretwo marĩ ho. So nĩ tũgĩũkire gũcokia ngatho ũmũthĩ, tondũ o kũrĩa kwĩna memba kĩama-inĩ gĩkĩ na aumĩte kanitha mũna, kũu nĩ tũkoretwo tũgĩcokia ngatho, na gũkũ nĩkuo twĩ hakuhĩ kũrigia nakuo, tondũ kũrĩa tũtigĩtie kanitha icio ciothe tũtigĩtie o Wangũnyũ. Ti kuga no marĩ Mombasa, no hĩndĩ atuoranirie kana tũngiuma Mombasa tũke gũkũ kana no tũnyitanĩre, andũ aya nĩo metĩkĩrire tũnyitanĩre. Koguo no kwarĩ na kanitha ingĩ no matiahotire kũnyitanĩra, na Mwathani nĩ akoretwo e hamwe na ithuĩ. Mĩaka ĩyo rĩu tũrorete 4, twakoa mĩcemanio yothe tũkaga o mweri tũcokaga tũgathiĩ kũrĩkĩrĩria Mombasa o mũico wa mwaka. Koguo andũ aya nĩ athii mũno, na rĩu tũrathiĩ mweri wa 8. Andũ amwe haha no atongoria kanitha makenda gũthiĩ nginya kwaya ĩgĩthiĩ mweri wa 11. Koguo Mwathani aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo, manjũĩ kuma ndĩ nda ya maitũ, na magai makwa ngĩkaĩra, ndũyũaga na ndũceragĩrwo, ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, wĩhokeku waku na nyonaga, ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna hinya wa mwĩrĩ, ikũrũkia Roho waku mwega, ũnyonagie riri wa matu-inĩ, wĩhokeku waku na nyonaga, ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na
na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Gĩkoma kĩruru-inĩ mũraika akĩmũhe irio na maĩ, akĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ rũgendo, wĩhokeku waku na nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Wĩhokeku waku na nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna hinya wa mwĩrĩ, ikũrũkia Roho waku mwega, anyonagia riri wa matu-inĩ, wĩhokeku waku na nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga njere igũrũ rĩamo. Bwana asifiwe. Rekei tu appreciate andũ acio. Ndarũgama tondũ andũ a mũiga nĩ akwaya mahota kũregera haha, tondũ nĩ wĩra ũrĩa mũnene mũno wa kwaya thĩinĩ wa kanitha nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũinana mũrĩ athaka mũno. You looking good. Kinya ndaigua ta ngũthi Mombatha. Turiai maru. Turiai maru tũhoe. Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Nĩ wega tondũ we nĩwe wĩtaga andũ aku thĩinĩ wa ũtungata ũtiganĩte, o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga atĩ amwe wametire matuĩke arutani, arĩa angĩ ahunjia, na arĩa angĩ Mwathani ũkĩmahe wĩra wa gũgũtungata na njĩra ya kũina. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhotithĩtie andũ aya na ũkamahe wendo wa gũkũinagĩra thĩinĩ wa choirs in our different churches. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Twagũthaitha nĩgetha Ngai rĩrĩa maramũgũtungata me kũu ũini-inĩ ũcio Mwathani maũtungatagĩre na ũndũ wa gũgwĩtigĩra na gũkwĩnyihagĩria, nĩgetha nawe Mwathani ũmatũgagĩrie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Nĩ wega Mwathani tondũ andũ aya marĩ aingĩ mũno, no nĩ warekire andũ aya maturĩtie maru haha manyitane na maigue nĩ mekwenda gũthiĩ rũgendo me hamwe, makĩhoyanagĩra, magĩceranagĩra ona thĩinĩ wa mĩciĩ, ona magĩtungataga kanitha waku. Kĩmarathime rĩu Ngai, na twakũhoya kũngĩkanagĩa ũndũ ũkamaamũrania, ũkamahe ũũgĩ nĩgetha matikanatahwo, na nĩgetha ũndũ Mwathani wambĩrĩirio thĩinĩ waku ndũkananinwo nĩ mũndũ. Thiĩ na mbere ũkĩmekaga wega, ona ũkĩmatugaga, ona ũkĩmaheaga indo nyingĩ, nĩgetha toguo ngoro ciao ciĩrirĩirie gũgũtungata na indo ciao, ona we enyewe magatungata mĩtũrĩre yao. Mwathani ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga na ũkĩmekaga wega, na ũreke matuĩke ihũa rĩa goro thĩinĩ wa kanitha waku. Kĩmarathime hamwe na bamĩrĩ ciao Ngai iria irepresentĩtwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona ũmakinyĩrie wega waku Ngai, matirĩre gĩthithi gĩaku, na ũreke ngoro ciao igĩage na thayũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Thank you very much. Mumana Faith tareki ũndũ kĩu. Faith nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Wangunyus. Thank you muno wanakwaya, nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu mwagĩcoka kũrĩa kwanyu mũtware ngeithi cia kanitha witũ wa Mũkũi, na mũngĩigua nĩ mũkwenda gũthomaga gũkũ rĩ, mũrĩetĩkĩrie mũno na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno. Mwathani amũrathime na mwĩke wega.
andũ me nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Thengiũ mũno, ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no ngwenda o kũmũririkania tu Sunday ya mweri 22 mũririkane nĩ twĩgire nĩ tũkenda gũka na iheo citũ nĩ ũndũ wa onokorwo tũtikarĩkia gũtirũra kuota itũ tondũ tũtikwenda gũkakinyĩria hau ũguo inyuĩ mũrĩ ageni ona inyuĩ mũgoka hĩndĩ ĩyo mweri 22 nĩguo tũgakorwo tũkĩruta mbeca citũ cia kũrĩha kuota o mũndũ ũrĩa mwathani ekũmũteithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Ũndũ ũcio ũngĩ, angĩkorwo wĩ mũmĩceni na nĩ ũrĩ ngoro ya ũmĩceni, mwĩtĩkĩre tũgacemania gũkũ mũthenya wa Thursday thaa 9 nĩgetha twaranĩrie maũndũ merĩ matatũ. Ongorwo nĩ ũrĩ passion ya ũmĩceni na nĩ ũiguaga hau nĩho mwĩtano waku ũrĩ, tũgacemania Thursday nĩgetha twaranĩrie maũndũ merĩ, tondũ tũkĩrorete mweri wa kanana rĩrĩa tũkoragwo na ũmĩceni. Thank you very much. Bwana awabariki. Ĩno ndina rĩa cia kanitha yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa. Thank you mũno kũrĩ ageni aitũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na kahinda-inĩ gaka. Nĩ hingo tũkũina rwĩmbo rwa kũnyita mũhunjia witũ ũgeni, na tũkĩina rwĩmbo rũu noguo tũkũheana mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Please kwaya mũtũtongorie nĩ rwĩmbo namba 208 nĩruo tũkũnyita mũhunjia witũ ũgeni naruo. Ayo
Rekei tũhoe. Jehova Ngai, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho. Twakwambararia na tũgakũnenehia Ngai, tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Thengiũ nĩ ũndũ wa metha ĩno warĩte mbere itũ Ngai. Jehova, ndwaragĩra andũ aku metha tũhũ Ngai. Rĩu Mwathani mwega, ngĩheana kiugo gĩaku Ngai, nĩ ndanyiha na ndakũria tu ũndũ mũberethi Mwathani mwega, nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Na thĩinĩ wa Jesu Kristo twacokia ngatho. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Our dear Grace, Reverend Grace, our evangelist, na rĩrĩnda arĩa mekuo, na akristiano a St. Mark's Mũkũi. Mwathani agocwo. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Marĩtwa makwa nĩ Gladys Wanjirũ wa Mbũgua. Mbũgua nĩ mũthuri wakwa. Mwathani agacoka agatũrathima na ciana 4 na gacũcũ kamwe. Ũguo ndĩ cũcũ na ndĩ mami. Nĩ kũnyiha ndĩranyiha mũno tondũ nĩ ndorotirwo nĩ itũũra rĩa Jerusalem nduĩke nĩ kũheana kiugo no ti niĩ njagĩrĩire makĩria. Ũndũ ũcio ũgatũma nyihe mũno makĩria ndĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai na ndĩ mbere yanyu. Ndigũtĩki ihinda iraihu no rĩnjue Ngai nĩ agũtũteithia. Ndĩ mũrutani nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Theme ya ũmũthĩ nĩ go clean and green. Marĩa matũrigicĩirie makorwo ũrikana na ũrĩa Ngai ombire gũkorwo nĩ kwa green, nĩ twĩ thĩ ĩkoragwo ĩ green na gũkorwo kũrĩ gũtheru. Nĩ tũthomeirwo ithoma rĩa mbere thĩinĩ wa mũrango wa mbere wa Genesis chapter 26 nginya 31. Nacio ciana cia Sunday school nĩ maugire poem. I hope nĩ twarikana ũrĩa maugire poem na maugire goodbye, goodbye, goodbye garbage, hello green, goodbye garbage, hello green. Iyo nĩyo thimu ya nĩguo ciana citwĩrire na nĩyo thimu ĩrĩa ĩratũtongoria. Nĩ ngwenda tũthome hanini twĩndauga ndĩ mũrutani. Garbage, maũndũ mawĩra marĩa mothe tutaga thĩinĩ wa mũciĩ, thĩinĩ wa compound, thĩinĩ wa nyũmba, he gĩko kiumanaga na mawĩra mau tũrutaga, na gĩko kĩu nĩkĩo gĩtagwo garbage. Na thĩinĩ wa mũciĩ ona kũrĩa tũrutagĩra mawĩra maitũ ma o mũthenya nĩ tũkoragwo na garbage, na o mũthenya nĩ kũgĩaga na garbage. Na nĩguo bũrũri witũ na harĩa tũraikara gũkorwo kũrĩ clean na green, no nginya tũcarie njĩra ya kweheria garbage ĩyo kana gĩko kĩu. Na nĩ nguga na ihenya njĩra cigana ũna iria tũngĩhũthĩra mĩciĩ-inĩ itũ ona bũrũri-inĩ witũ kweheria kũ get rid of that garbage. Wa mbere no tũcine gĩko kĩu, maratathi, makuo, indo iria ingĩhĩa, indo iria itabuthaga no tũcicine, no tũcithike thĩ wa tĩri nĩguo environment itũ kana marĩa matũrigicĩirie makorwo marĩ matheru. Indo ta icio nĩ ta mahĩndĩ na macuba, rĩngĩ ũkũnyuaga ka juice gaku, rĩngĩ ũkũnyuaga soda yaku, cuba yakua, na ndũĩ ũrĩa ũngĩmĩthika, kũrĩa ũngĩmĩtwara gĩko kĩu no garbage. No wenje irima ta mita 1.5 ũriku ũhithe. Kĩndũ ta mahĩndĩ ma nyama kana ma thamaki onamo no mathikwo ũndũ matangiumbũrio. Kĩndũ ona nyamũ ciakua, rĩngĩ kanyau nĩ gakua kana ngui, no tũthikaga, tondũ no garbage. Tũthike nĩguo itigathikũrio na nĩguo itikoneke, nĩguo bũrũri tũkorwo wĩ green. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ tuonete matũũra-inĩ maitũ, gĩko gitũ tũtarĩ na gwa gũtwara, kanjũ harĩa andũ mokaga makongania magatwara dumping sites, nĩguo gĩko kĩu gĩgacoka gĩgacagũranio gĩkahũthĩrwo na maũndũ maingĩ.
Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ recycling. Ta rĩu ma plastic ma container marĩa makuaga maguta plastic, cuba cia plastic nĩ cioyagwo igathiĩ igathondeka kĩndũ kĩngĩ. Akorwo nĩ kĩbũyũ gĩakua gĩa plastic, akorwo nĩ ndoo ya plastic, indo icio nĩ cioyagwo igatwarwo kĩganda-inĩ igathondeka kĩndũ kĩngĩ. Na nĩkĩo tuonaga tũkĩenderio tũbeceni, tũkenderio thani cia plastic, ona ikombe cia plastic. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no tũhũthĩre o indo icio o ithuĩ enyewe handũ ha gũte kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. For example, no wagũra kabũyũ, iria na kabũyũ kana maguta. Kabũyũ kau warĩkia kuonoria kĩrĩa wagũra nakĩo, no ũgathambie wega ũkahũthĩre na ũndũ ũngĩ. Icio nĩ njĩra iria tũngĩhũthĩra. Harĩ o garbage ĩngĩ tuona thĩinĩ wa mĩciĩ, mairio marĩa matigara no tũmahe ngũkũ na tũmahe mbũri. Ona garbage ĩyo ona no tũmĩtue nginya thumu, tũkaũtua thumu wa gũitĩrĩria mĩmera itũ, tũkareka ĩbuthe, tũkamĩenjera irima, ĩkabutha ĩgatuĩka thumu, naguo thumu ũcio tũgaitĩrĩria mahũa maitũ, mĩgũnda itũ, nĩguo marĩa matũrigicĩirie matuĩke green. Ũguo tũkuga tũnyitane na ciana cia Side School, tuge goodbye garbage, welcome green. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa Genesis 26 tũrerwo ũrĩa Ngai ombire mũndũ na mũhianĩre wake. Na Sunday ĩrĩa yarĩ ho nĩ twahunjĩirio wega nĩ Reverend Grace, na agĩtwĩra mũndũ ombirwo arĩ igũrũ rĩa nyamũ ciothe, akĩhe mũndũ meciria nĩguo athage nyamũ ciothe. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, Ngai nĩaugire nĩ tũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ. Mũndũ ombirwo mũthenya wa gatandatũ na Ngai akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Kuma harĩ ithomo rĩu no tũthome maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ngũthoma o verse ĩmwe tu ĩrĩa ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora mũno. Verse 28 na werauga atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩmarathima akĩmera atĩrĩrĩ, ciarai mũno na mũthegee, mũiyũrie thĩ na mũmĩtorie. Nake hau verse 27 akiuga atĩrĩrĩ, we Ngai agĩtũma kũgĩe andũ matariĩ, na Ngai agĩtũma kũgĩe andũ matariĩ na mũhianĩre wake we mwene, agĩtũma magĩe na mũhianĩre ta wa Ngai. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Nĩ twathoma tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ombire thĩ na igũrũ, agĩcoka akĩrũmĩrĩria igũrũ ũtukũ na mũthenya, akĩamba imũrĩ iria nene, agĩcoka akĩũmba indo cia gũikaraga mũgũnda-inĩ ũcio Ngai ombire, thĩ ĩyo Ngai ombire. Na rĩu Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, augire rekei tũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ. Mwathani agocwo. Ithomo rĩu nĩ rĩratũruta maũndũ maingĩ mũno, tondũ Ngai nĩ atũheire gwa gũikara, agĩcoka agĩtũhe indo iria ciothe ciĩkuo, agĩtũhe mĩmera ĩtuĩke irio citũ, agĩtũhe nyamũ imwe itũkenagie twaciorora na maitho tukona ũmbi wa Ngai na tũgakena. Agĩcoka o nyamũ icio no cio itũheaga gĩa kũrĩa na ya kũnyua. Agĩtwĩra mũrĩ igũrũ wa indo icio ciothe. Kuma ithomo rĩu tũthomeirwo wega mũno, no tuone atĩ Ngai nĩ atũmbire na mũhianĩre wake. Ngai witũ nĩ arathimaga arĩa marĩ ake. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Tũragĩtanga nĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na irathimo ciothe ciumaga kũrĩ Ngai. Nĩ tũinaga tũkauga irathimo ciothe na indo ciothe njega ciumaga kũrĩ ũ? Ciumaga kũrĩ ũ? Nĩkĩ gĩtũmaga tũgĩcarie irathimo kũndũ kũngĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga tũcarie maũndũ mangĩ mega tiga marĩa Ngai witũ atwĩrĩire? Ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩrĩtwo nĩ ithomo rĩu twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, twathe thĩ
na tumitorie. Mwathani agocwo. Tungirora bururi witu, especially itũũra-inĩ rĩrĩ, nĩ gũkĩte ona bũrũri-inĩ witũ nĩ gũkĩte maũndũ maingĩ mũno ma technology ya ũgĩ, maũndũ buildings igakwo na ũgĩ wa igũrũ mũno, na maũndũ magekwo na ũgĩ wa igũrũ mũno. Ũgĩ ũcio nĩ Ngai watũheire nĩguo tũhote gũtoria thĩ na tũhote gwathana, no Ngai aratũhe ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire, ũgĩ ũtagĩrĩirwo nĩ gũtũnina, ũgĩ ũtagĩrĩirwo gũthũkia mazingira maitũ, ũgĩ ũtagĩrĩirwo kũnina mũndũ ũrĩa ũngĩ, na ũgĩ nginya ũtagĩrĩirwo kũnina nyamũ iria Ngai atũhete tũciramate. Ũguo rĩ, indo iria Ngai witũ atũhete rĩ, nĩ wega gũciramata. Mwathani agocwo. Indo ciaku we mwenyewe rĩ, rĩrĩa Ngai akũrathima na indo ciaku rĩ, ũciramataga atĩa? Are you a good steward? Nĩ ũramataga iria Ngai akũhete, ũcinyitaga atĩa? Ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete ũramataga atĩa? Ũhũthagĩra atĩa? Ũhũthagĩra kũnina arĩa angĩ, gũthũkia andũ arĩa angĩ, gũthũkia mazingira na indo iria Ngai akũhete? Tondũ nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, twathe thĩ na tũmĩtorie. Mwathani agocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ rĩrĩ, Ngai nĩwe ũtũheaga, o ta ũrĩa tũkugĩte harĩa mbere, Ngai nĩwe ũtũheaga kĩrĩa gĩothe tũrabatara. Ũguo ti wega tũikarage tũgĩtangatha. Mwathani agocwo. Verses 29, Ngai aratwĩra nĩ ombire indo ciothe, akĩũmba nyamũ cia gĩthaka, agĩcoka akĩũmba mĩmera. Na nĩ tũĩ kĩndũ nĩguo gĩciarane, no nginya gĩkorwo na mbegũ. Thĩtigwa Kristiano, Ngai nĩ aheire indo icio ciothe mbegũ nĩguo iciarane. Kuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ twamwĩhoka hingo ciothe, nĩ oĩ mabataro maitũ, nĩ oĩ mĩbango ĩrĩa nayo itũ, ona ndagĩka ĩno no ũkorwo nĩ ũretanga ngoro-inĩ yaku ũkĩyũria atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩu kĩngĩ ndĩrabatara rĩ, ngũruta kũ? Mwathani agocwo. No Ngai nĩ aramenya na nĩ aramenya nĩ ũrabatara na nĩ arathuthuria ngoro yaku, na ndakũmbire oro ũguo atĩ agũtigage mĩtangĩko-inĩ. Nĩ aratwĩra nĩ arĩtũheaga na nĩ arĩtũheaga indo iria njega, tondũ nĩwe ithe witũ igũrũ, na nĩ arĩtũheaga indo iria njega na agatuĩka wa gũtũkĩrĩrĩria. Tũgũtirĩ mũhingo ona ithuĩ enyewe tũheaga ciana citũ kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩega. Tũtingĩcagũra kĩndũ kĩrĩa kĩũru tũhe ciana citũ, tũmaheaga indo iria njega. Ũguo na Ngai witũ rĩ, na ũrĩa ombire Adam na Eve akĩmaiga mũgũnda-inĩ wa Edeni, nĩ arĩmaprovidagĩra. Chapter 2 ya Genesis ĩthiĩte na mbere ĩgatarĩria ũrĩa Ngai atwarire mũtumia ũcio na mũthuri thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden. Na ũngĩthoma nĩ ũkũigua nĩ kwarĩ tũrũĩ twageragĩra kũu, kũndũ kũu no kwarĩ nginya thahabu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Kũndũ kũu no kwarĩ nginya thahabu, kũndũ kũu no kwarĩ nginya na mĩmera yanungaga wega, nĩguo andũ a Ngai, nĩguo rũciaro rũu rwatherema, nĩguo maikare kũringana na ũrĩa Ngai arenda. But gũtiakĩhanĩkire ũguo, nĩ twĩ Adam na Eve nĩ meheirie Ngai. Ũguo rekei tũtuĩke a kwĩhoka Ngai hingo ciothe, tondũ Ngai witũ atwĩciragia maũndũ mega, na gĩtũmi kĩa atũmbe nĩguo tũmũgocithie na tũtuĩke ciũmbe ciake, nĩguo tuona mũndũ ũrĩa ũngĩ, tũkona ũmbi wa Ngai, tũkona hinya wa Ngai, na tũkonaga wĩhokeku wa Ngai. Ithoma rĩrĩa tũthomire rĩa kerĩ, tũthomire Johana 14 verse 23 to 29. Ndigũthoma rĩngĩ, no nĩraria ũhoro wa kwenda Ngai na ngoro yaku yothe. Mwathani agocwo. Hau ũikarĩte nĩ wendete Ngai. Ũmũthĩ nĩ kĩĩ gĩatũma ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Nĩguo ndũgatĩre kanitha kana nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? No ibuku rĩa Ngai nĩ rĩratũringĩrĩria rĩgatwĩra atĩrĩrĩ, no nginya twende Ngai na kiugo gĩake, na tũrerwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩrĩrĩ, kiugo gĩake no nginya tũgĩathĩkĩre, na no nginya twĩkage maũndũ marĩa mararingana na uge wa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ gũtũtara mũtũrĩre-inĩ witũ, mawĩkĩre-inĩ mothe ma maũndũ. Haha Jesu Kristo nĩ aragia na arutwo ake, nĩ amenyaga thutha ũcio nĩ akũgerera ihinda-inĩ ritũ,
na ũgĩthoma chapter 14 kuma kĩambĩrĩria nĩ ũkuona ũrĩa Jesu aragia na arutwo ake. Hingo ĩmwe mũtũrĩre-inĩ itũ nĩ tũkoragwo na maũndũ maratũgia mĩtũrĩre-inĩ itũ, rĩmwe ũkageria kwĩyaria no arĩa mwĩ nao matiramenya maũndũ marĩa ũragerera. Mwathani agocwo. Arĩa mwĩ nao nĩ ũrageria kwĩyaria no arĩa mwĩ nao matiragera maũndũ marĩa ũragerera, no Jesu Kristo nĩ aragia akamenya no nginya aharĩrĩrie arutwo ake nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩake, tondũ no nginya angĩakuire nĩguo tũkũũrwo mehia-inĩ. Mwathani agocwo. Rĩu Jesu Kristo nĩ erire arutwo nĩ ndĩmũtiga ihinda rĩtarĩ haraihu, no nĩ ngũmũtũmĩra mũteithia. Mwathani agocwo. Nake mũteithia ũcio rĩ nĩ Roho Mũtheru. Mwathani agocwo. Nĩ akũmatigĩra mũteithia, nake mũteithia ũcio nĩ Roho Mũtheru. Jesu Kristo nĩ onaga ũrĩa gũgatuĩka kabere, tondũ we nĩ Ngai arĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ onaga nĩ akũnyarirĩka, na no nginya tondũ nĩ endete arutwo ake mũno, no nginya angĩamatigĩire mũteithia na amekĩre hinya. Na akĩmera atĩrĩrĩ, thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ thĩ nĩguo ngũmũtigĩra. Mwathani agocwo. Arutwo amwe a Jesu ta Philipu na Thomas nĩ moragia Jesu ciũria, makarigwo Jesu nĩ atĩ aramera. Nake Jesu akamera atĩrĩrĩ, ndĩramũharĩrĩria nĩguo maũndũ maya mahanĩka rĩ mũkamenya ũrĩa ndamwĩraga. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtigĩirwo Roho Mũtheru atuĩkage wa gũtũtara na wa gũtũtwaraga maũndũ-inĩ marĩa Jesu angĩenda tũgeragĩre, na agatũhe thayũ, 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 thayũ wa ngoro. Tweterera Jesu Kristo nĩ tũgĩtongoragio nĩ Roho Mũtheru, na andũ arĩa matongoragio nĩ Roho Mũtheru na andũ arĩa me roho-inĩ, na nĩ mũgwĩtĩkania nani tondũ arĩa me roho-inĩ, Roho wa Ngai ndahenagia mũndũ. Roho wa Ngai nĩ atongoragia mũndũ. Ũngĩka ihĩtia mũndũ nĩ amenyaga nĩ eka ihĩtia. Ũngĩka wega ũgocithie Ngai, Ngai nĩ amenyaga nĩ wamũgocithia. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ kaba tũthiage twĩ thĩinĩ wa Roho, twetagĩrĩre tũrekage Ngai witũ atũtarage, na rĩrĩa twaigua twagĩa na mũtũrĩre wa tũritũhĩra rĩ nĩ twatigĩirwo mũteithia, na Ngai nĩ atũheire thayũ, thayũ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, na nĩguo Jesu Kristo aheanaga. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria thayũ ũcio, tondũ nĩ thayũ wa mwanya. Thayũ ndumaga kũrĩ indo, thayũ ndumaga kũrĩ ũrĩa twĩhumbaga, thayũ ndumaga kũrĩ arata aitũ, tondũ ona nĩ twaina rwĩmbo haha group ya Jerusalem twauga macaririe Jesu, makĩmũcaria kũndũ guothe na matiamuonire. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ we nĩ ũragũtongoria, nĩ Holy Spirit, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũragũtongoria. Akorwo ti Roho wa Ngai ũragũtongoria, ndũngĩona thayũ ũcio heanagwo nĩ Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Reke twetere thayũ ũcio heanagwo nĩ Jesu Kristo, ũcio ũtangĩheanwo nĩ mũndũ. Ngoro-inĩ yaku rĩ nĩ ũhete kanya Ngai akũrutĩre wĩra. Mũtũrĩre-inĩ waku rĩ nĩ ũhete kanya Ngai witũ akũrutĩre wĩra. Kana wĩkaga ũndũ kũringana na ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩnaguo, ũgatuĩka wa gwĩthũkia na wa gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ kwenda mũthenya wa ũmũthĩ twĩcirie ũhoro wa mũthamaki, warĩ mũthamaki mũnene mũno wetagwo Alexander the Great. Na nĩ arĩ athamakaga mĩaka-inĩ ya 300 na nĩ arĩ na ũtonga mũnene mũno. O ta ũrĩa tuonaga athamaki aingĩ nĩ marĩ ũtonga mũnene mũno, no mũthenya ũmwe nĩ onire mũtũrĩre wake, kana mũtũrĩre wake nĩ ũrakinya mũthia, na nĩ augire maũndũ matatũ, akiuga no nyende ngekĩrwo maũndũ matatũ rĩrĩa ngarĩkia gũkua. Mũndũ wa mbere augire ndagĩtarĩ aya mena ũgĩ mũnene mũno, twĩ mũthamaki athondekagwo nĩ andũ arĩa mena ũgĩ mũnene na arĩa mathuthurĩtie maũndũ maingĩ na makamenya. Akiuga mũthenya ũrĩa ngakua rĩ, mũthenya ũrĩa ngathiĩ gũthikwo rĩ, ngakuo nĩ acio mena ũgĩ mũnene mũno, nĩguo mamenye atĩrĩrĩ, ona mũtũrĩre ũgĩthira rĩ, kana ona gĩkuũ-inĩ rĩ, rĩrĩa mũndũ akua rĩ, gũtirĩ hinya akoragwo naguo. Ihoya rĩngĩ ahoire rĩ,
etire munene wa mbũtũ ciake agĩkĩhoya ihoya rĩa kerĩ akiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩ ũtonga mũnene mũno rĩ, gacĩra karĩa ngagerio ngĩthiĩ gũthikwo rĩ, gakanyaganio thahabu, ũtonga ũrĩa wothe ndĩ naguo wa thahabu. Na ihoya rĩa gatatũ rĩ, akiuga nĩ ngwenda ona hingo ĩyo ngĩthikwo rĩ, ngĩtwarwo kaburi-inĩ gakwa rĩ, moko makwa makarutwo nja merĩ na makahingũrwo guo, tondũ gũtirĩ kĩndũ ngakorwo ndĩnyitĩire. Akristiano mũthenya wa ũmũthĩ, mũthamaki ũcio arĩ na indo nyingĩ mũno, no nĩonire ndagĩka ya mũico ũrĩa arabatara no Jesu Kristo. Kĩrĩa arabatara no Jesu Kristo. Rĩu nĩ gũgiria atĩrĩrĩ, tũngĩthoma tuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũmũthĩ watiga ũmũthĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ watiga? Harĩ ũrĩ nĩ ũrathondekete clean and green. Nĩkĩ watiga, nĩkĩ gĩatigara ngoro-inĩ yaku tũrĩ watigara na Jesu Kristo? Ciĩko ciaku irahanaga atĩa? Nĩwe wa mbere kwenja mũtaro bara ũkaũtiga ũguo, andũ magoka makagwa hau makaunĩka magũrũ. Ciĩko ciaku irahanaga atĩa? Wĩ mbere ya andũ no tarĩ mbere ya andũ. Ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutithĩtie? Nĩ wa kwagĩrithia kana wa gũthũkia? Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ no tũrigĩrĩrie tuge nĩ kaba kwĩnyihia mbere ya Ngai, tũtũre twĩhokete Ngai ũyũ na tũtũre tũmwetereire, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa tha nyingĩ. Niĩ mwenyewe nĩ nyonete Ngai akĩnjĩtĩkĩra maũndũ mega na akanjĩka maũndũ ma tha, ndamwĩhoka na ndamweterera. Gũkinya hau, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa iheo ici ũtũheire cia gũka nacio thĩinĩ wa nyũmba yaku. Wĩ mũhothi wa kwĩyendera, ũrĩ iheo cia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa ũtwĩkĩire, ona irĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra ciothe Ngai, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ ũguo twaciamũra nayo ciamũre, na nĩgetha irute wĩra mwega ũngĩgocithia rĩĩtwa rĩaku. Twagũthaitha mũno Ngai nĩgetha ũtũteithie kwĩruta ithuĩ ta magongona me muoyo, tũtikanarehe indo citũ na ngoro citũ ikanakorwo ciĩ kũraihu nawe. Tũiguĩre tha Mwathani, ona ũtwĩkĩre hinya nĩgetha tũhote gũgũtungata o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. God.
Thank you very much watu wa Jerusalem kutuongoza vizuri, Baba Oscar gututongoria wega, mwalimu umo mwalimu biũ na nĩ twathoma kana itoguo kwĩ mũndũ ũtanathoma. Thengio mũno nĩ ũndũ wa hau twakinya na nĩ twakinyia service itũ mũthia. Nĩ njũĩ nĩ tũrarora mathaa na nĩ tũrona mathaa nĩ mathiru, no kiugo kĩa Ngai kiugaga mũthenya ũmwe ũtindĩtwo nja-inĩ cia Jehova nĩ mwega kũrĩ we ũngĩ onengere kĩ onengere ngiri ng'ima. Kũndũ ũguo Ngai agĩtũrathime nĩ ũndũ wa gũikara nja-inĩ ciake, na no tuge tũtinaikara nja-inĩ ici tũimoro ũguo. Kana we woima ũguo? Mũndũ ũrĩa woima mũhũtu nĩ ũrĩa ũkwendete kuma mũhũtu. Koguo Mwathani athiĩ na mbere agĩtũtugaga na atwĩke wega na atũrathime nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kĩũmbe Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Mwathani kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũtungatĩte na ithuĩ tũgagũtungata na njĩra citiganĩte. Twakũhoya nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ ũteithie ngoro citũ gũkwenda na gũkwĩhoka, ona gũkwĩrutĩra ithuĩ ene na mĩoyo itũ na indo iria ũtũhete, nĩgetha igũtungatagĩre ona igũkenagie. Twagũcokeria ngatho tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe, reke kĩhane ta mbegũ yagwa tĩri-inĩ mũnoru, na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gwĩcũrania thutha wa kũmbwo tũhanaine nawe, kana nĩ tũtũragia mũhianĩre waku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wiki ya mũthia ĩno twaingĩra ya mweri wa gatano nĩ tha ciaku Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Twakũhoya nĩgetha ona rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ, Ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtũrathima, ona ũthiĩ na mbere ũgĩtwĩkaga wega na ũgĩtũhithaga harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Tuoe ithuĩ Mwathani, mĩciĩ itũ, ciana citũ, athuri aitũ na atumia aitũ na arĩa othe twĩtanĩtio nao, twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtwaimagwo thutha nĩ kĩeha gĩtuĩke igai ritũ Mwathani to ũmũthĩ ona mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ gũka, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu kinya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega, arekei tũtũre tũroretie ngoro citũ kwa Ngai, tondũ kũu nokuo kwĩna thayũ. Thank you. Tuheo rwĩmbo rwa kuma. Hau nĩho twagĩkinyia service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngugaga ũrĩa hegũthiĩ, harĩtwa njĩtagwo George Mũciri, nake Jesũ nĩ Mwathani na nĩ mũrata wakwa na nĩ mũhonokia wakwa. Tũkuma tũkĩinaga rwĩmbo rwa 317 rwĩragwo nĩ njiguaga gĩkeno kĩnene. Tũtongorio nĩ kwaya.